Muciĩ ũyũ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ na taũni ya Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ muciĩ kwa wa tata na Kelvin Kinyanjui Kang'ethe. Mũndũrũme ũrĩa ũretharĩre ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga thikũ 7 thiru thutha wa igoti gwathana ahingĩrwo kwa ihinda rĩa thikũ 30 rĩetereire gũtuithania itua kana nĩ ekũhũndũrwo bũrũri-inĩ wa Amerika gũthomerwo thitango cia ũragani. Mathaa-inĩ ma thaa 4 cia ũtukũ wa hwaĩ wa ira nĩguo Kang'ethe arahobanĩirio nĩ makiri ya maabitha 10 ya borithi thutha wake gũkunyanĩrwo nĩ andũ a nyũmba yake. Kuma ore ceceni-inĩ ya borithi ira nĩguo arekinyĩtie mũciĩ-inĩ ũyũ kũhoya ũikaro o agĩcemaga guoko kũraihu kwa watho ĩndĩ kũramũnyitũkia kuba show. Alikuja tu directly hapa. It was very shocking. It was very shocking because hapa aliingia nini? Hapa kwako. Leo amefika tu 9:30 na nikamhold around paka 10 something ndo Karaka kama. Alikuja akanok mlango ya mbele akasema nataka kuongea na mimi. Wife akaenda akachungulia akaniambia ni yeye. So nikajaribu kucall David ule kazini yangu kwa amekuwa coordinate nao. Alikuwa mteja. Nikacall auntie yangu na nikapatia wife simu waongea naye akamweleza, so ikakuwa ni mhold mpaka wafike. Kuringana na ndeto ĩrĩa Kang'ethe araheanire ironania nĩ ateithĩrĩirio gwĩthara kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Muthaiga thutha wa mũndũrũme wekuranire ta wakiri wake kuga nĩ arenda kũmwarĩria. Thutha wa erĩ acio kũhe mweke wa kwaranĩria gũtiamenyekire ũrĩa Kang'ethe afuĩririe na kũhaicĩra matatũ nja wa ceceni ĩyo ya borithi ya Muthaiga. Hakuniambia exactly but ananiambia it was a big thing, yani ni kama inside job ama kitu kama hiyo. We are cousins, so we know each other. Kila time akikam si waga tuna hang out, but sasa sasa ndio andũ a nyũmba yake moigĩte nĩ maranyitanagĩra na maabitha a borithi na nĩ maraiguanĩire kũmwĩtanĩra kũrĩ borithi angĩgekinyia kũhoya ũteithio kũrĩ ũmwe wao. Ameweka watu wengi kwa shida, ameweka watu wengi kwa family kwa shida, na pia kando na hiyo aliwa mtu najua, so I guess kuna hiyo he has to answer na hawezi msaidia sana. Watu wamekuwa wakimwambia ajipeane na hajakuwa akisikia. Watu wamenipigia simu, watu wamepigiana simu au ukimwona akikuja kwako peaneni. Kang'ethe nĩ arĩkĩtie gũkinyio igoti-inĩ rĩa Milimani kũrĩa mwena wa thitango ũhete igoti gwĩtĩkĩria ahingĩrwo njera-inĩ ya industrial area rungu rwa ũgitĩri mũnene. Wakiri wake nĩ areganĩte na ihoya rĩu akiuga gũtirĩ thitango ona imwe Kang'ethe athomeirwo nĩguo ahingĩrwo njera-inĩ, ĩndĩ kĩrĩa kĩ mbere ya igoti nĩ ihoya rĩa kũmũhũndũra bũrũri-inĩ wa Amerika agathomerwo thitango. Kang'ethe arerĩkana kũraga mwendwa wake Margaret Mbitu mweri-inĩ wa 10 mwaka mũhĩtũku na gwĩtharĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Thutha wa gũtabania ngero ĩno Kang'ethe ahaicire ndege na kũmbũka nginya bũrũri-inĩ na gũtiga mwĩrĩ wa mwendwa wake ngari-inĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa Logan mũciĩ-inĩ wa Boston. Famĩlĩ yake yugĩte Kang'ethe nĩ arĩ mũtumia na ciana ĩndĩ nĩ macokire magĩtigana na famĩlĩ ĩno ikaraga kũu Amerika. He has an ex-wife and kids. Hao watoto pia washaikuja tukaonana tuka have fun together. Na hiyo familia inasemaje sasa, iko wapi? Hiyo familia iko US. Kang'ethe akoretwo agĩethanwo nake nĩ maabitha a borithi a Amerika na a gũkũ bũrũri-inĩ kwa ihinda rĩa mĩeri 3 nginya rĩrĩa araikirio ngono mũico-inĩ wa mweri mũhĩtũku akiuma kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Westlands mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Famĩlĩ ya Margaret Mbitu yugĩte mwana wao eharagĩrĩria gũtigana na Kang'ethe mbere ya njũragano yake ihanĩkĩte. Kang'ethe amwĩrĩte nĩ ekũmũtigĩra ũtonga wake bũrũri-inĩ wa Amerika atanahũndũka gũkũ Kenya na oragĩirwo kĩharo-inĩ kĩa ndege kũrĩa Kang'ethe amwĩrĩte macemanie amũtigĩre ngari. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.